Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ kĩharo kĩa Nyahururu gĩkoretwo kĩrĩ riko rĩa kũrera iheo njerũ cia ateng'eri, kuona aingĩ macemanagia gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩka meharĩrĩria. Kũringana na kocha wa ateng'eri ũrĩa ũĩkaine ta Francis Kamau, nĩ atĩ rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro cia ateng'eri gwĩkĩra meharĩrĩria, akĩheana mũhiano wa ateng'eri arĩa maneka wega maumĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ. Harĩ rĩera na training nĩ ya bata mũno, na ũtrainĩire gũkũ ũthiĩ ũgateng'ere nginya thĩ cia nanja, nĩ ũkoraga nĩ ũrateng'era wega tondũ nĩ ũhotaga kũgĩa na oxygen nyingĩ mũno tondũ rĩera nĩ iritũ gũkũ. Rĩu wathiĩ kũndũ kũrĩa rĩera rĩ thĩ nĩ kũigua nginya gĩthũri ũkĩhihia, ũraigua gĩgĩthiĩ fresh. Na kuona warĩ mũciĩ wa njorua wa tene na mũigi rekondi thĩinĩ wa thĩ Samuel Wanjiru, aingĩ a ateng'eri makiuga kĩroto kĩnene nĩ gũcokia ngumo o ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra makinya ma Wanjiru. Tũngĩũka mwena wa ateng'eri, Kamau arĩ na kĩndũ gĩtagwo positive mind, yani kĩongo gĩake, hinya wothe wake wa gũteng'era warĩ kĩongo, tondũ ũrĩa eciria meciria make ũguo nĩguo ekaga. Ukiona hiyo maraces alikuwa anakimbia, hakuwa naamini namba 2, hakuwa naamini tukua mshindi kila mara. Gũkĩrĩ ũguo, athaki aya nĩ macakaĩte mĩikarĩre mĩũru ya kĩharo gĩkĩ, makiuga nĩ gĩbatiĩ gũthondekwo werũ, kuona ica ikuhĩ nĩ makoretwo makĩamũkĩra ateng'eri makĩria. Ihenya nayo nĩ facility, ũtarĩ na facility ndũngĩhota gũkinya kĩwango kĩrĩa andũ angĩ marĩ. Ũtũngĩũria in future okorwo nĩ county government equip iharo na indo nyingĩ, tondũ ona ihenya thikũ ici and especially thaa ici, gym ni kitu kimoja muhimu muno thĩinĩ wa ihenya. Ni ishu kubwa yenye inaweza kukufanya upate hizo mainjari. Juu pia ukipata mali hamba ulama mali yenye unaweza fanya hiyo exercise yako vizuri, pia kwa mazoezi wewe mwenyewe utajikasa na uendelee vizuri. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.